Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Atumo 18 kamari ka 23 nginya ka 28. Thutha wa guikara Antiokia matuko maigana ona, Paulo akiuma kuo agituikaniria mwena wa Galatia na Perugia, akiomagiriria andu othe aria metikitie. Na riri ihinda-ini o riu Muyahudi umwe wetagwo Apolo waciarĩirwo Alexandria agiuka Efeso. Ari mundu wahotaga kwaria wega na ari na uge muingi wa maandiko. Ni arutitwo uhoro wa njira ya Mwathani na ni aragia na akarutana maundu maria makonie Jesu eno shaba munene, ona gutuika amenyete o ubatithio wa Johana wiki. Nake agikiambiriria kwaria thiini wa thunagogi ari na umiriru. Riria Pirisila na Akula mamuiguire, magithie nake kwao makimutariria makiria uhoro wa njira ya Ngai. Riria Apolo atuire ati ni eguthie Akaia, andu aria metikitie makimurumirira na makiandikira andu akuo aria metikitie marua makimoria mamwamukire. Nake riria akinyire agiteithiriria muno andu aria metikitie na undu wa wega wa Ngai. Amu ni ahotire Ayahudi muingi-ini na ihoto ciake cia hinya, akionania na maandiko ati Jesu niwe Mesaya. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma thaburi 47. Niricokia tugucokia tau: Ngai niwe muthamaki wa thĩ yothe, Ngai niwe muthamaki wa thĩ yothe. Hurai hi ni gukena inyuĩ andu othe, inai mwanĩrĩire mugoce Ngai, ni gukorwo Mwathani uria wi iguru muno ni wa gwitigirwo muno, ni muthamaki munene wathanaga thĩ yothe. Icokia: Ngai niwe muthamaki wa thĩ yothe. Ni gukorwo Ngai niwe muthamaki wa thĩ yothe, mugocei na nyimbo. Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩtheru kia uthamaki, niwe uthamakagira ndũrĩrĩ ciothe. Icokia: Ngai niwe muthamaki wa thĩ yothe. Athamaki a ndũrĩrĩ ni kũrũrũngana mararũrũngana matuĩke andũ a Ngai wa Ibrahimu. Arĩ hinya gũkĩra mbũtũ ciothe cia ita, niwe ũtũgĩrĩtio muno. Icokia: Ngai niwe muthamaki wa thĩ yothe. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ndoimire kũrĩ awa ngĩũka thĩ, na rĩu nĩ nguma thĩ njoke kũrĩ awa. Aleluya, aleluya. Guthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 16:23b nginya 28. Yesu akĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ awa nĩ akamũhingĩria ũndũ o wothe ũrĩa mũkahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa. Nginyagia rĩu mũtirĩ mwahoya ũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa. Hoyai na nĩ mũkũheo nĩguo gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Ndamwĩra maũndũ macio mothe na thimo, no ihinda nĩrĩgakinya rĩrĩa itagacoka kũmũhe ũhoro rĩngĩ na thimo, no ngamũheaga ũhoro wa awa o wega itekunĩrĩra. Mũthenya ũcio wakinya mũkamũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa. No niĩ ndiramwĩra atĩ nĩ ngamũhoera kũrĩ awa, amu awa we mwene nĩ amwendete, tondũ ona inyuĩ nĩ mũnyendete, ona mũgetĩkia atĩ ndoimire kwĩ awa. Ndoimire kũrĩ awa ngĩũka thĩ, na rĩu nĩ nguma thĩ njoke kũrĩ awa. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Angĩkorwo nĩ tũkwenda gũkorwo tũrĩ aira agĩrĩru
a ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo mũriũku, no nginya tũguũkĩrwo nĩ njĩra cia Mwathani na tũmenye ma ya kiugo kĩa Ngai. Na tũngĩenda ũteithio ona ũrĩkũ, tũngĩhoya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo, nĩ tũrĩamũkagĩra kĩrĩa twahoya. Nĩ tũgĩkĩrĩre ikĩo kũmenya njĩra cia Mwathani, na tũhingũre ngoro ciitũ nĩguo cimenye ma ĩrĩa ĩtacenjagia. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.